Na muthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ tarĩki nĩ 13 mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2024. Tũkwanjia na ngathĩti ya Gĩthweri gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ya Taifa Leo nĩ yandĩkĩte maũndũ maingĩ, no maya nĩ marĩa imotete rangi mũthenya wa ũmũthĩ. ODM haikukosea kutimua mbunge aende apendako. Serikali za kaunti na wabunge wa MC na MCAs washirikiane kukarabati mashule yaliyoharibiwa na maji. Serikali yafaa kuleta mageuzi ya kiuchumi ili kuinua walala hoi. Mahasla walia rundo jipya la ushuru likiletwa na serikali. Aliyefumaniwa akiharibu nyumba Mai Mahiu auawa na umati. Hatimaye mwili wa mfanyabiashara aliyezama mtoni Sagana wapatikana. Wafanyabiashara wa samaki walia kuibiwa na polisi. Masharti mapya kwa Raila Odinga anapolenga uenyekiti AUC. Makanisa yahimiza uteuzi wa makamishna wa IEBC uharakishwe. Raia wa Molo wahimizwa kutochukua sheria mikononi. Kaunti ya Siaya yaahidi kusaidia wahanga wa mafuriko. Shirika lataka polisi walioua mwanaume kimakosa wafichuliwe. Joho aanza kujinadi ODM kumrithi Raila Odinga. NSSF yalenga sekta ya jua kali kukuza mapato. Maeneo zaidi ya ubunge yanahitajika, Wamatangi kudokeza. Mbolea feki Rintuli aponyoka hatarini. Ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti ĩno, no gekĩrwo mbica ya waziri Linturi na ĩkandĩkwo "Linturi ni mweupe kama pamba". Skendo. Ripoti za kuaminika zasema maagizo yaliyotolewa kwa wabunge wa muokoe waziri wa kilimo. Wabunge 7 wanaoegemea upande wa Kenya Kwanza wapiga kura kumwondolea lawama kuhusu mbolea gushi. Na rå rũgano no rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ajumbe arĩa makorwo mwena wa UDA na arĩa mararĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ĩrakoretwo ĩgĩthuthuria mũndũ gwĩtwo Linturi, kũratuĩka atĩ ona gũtuĩka riboti iria irakorwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ, ndeto cia iria irakiuma thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, ona gũtuĩka matirakĩenda gũkorwo magĩkĩgweta, arĩa marakorirwo makĩaria na ngathĩti ya The Daily Nation maugĩte atĩ Linturi ũyũ ndarĩ na mahĩtia ona hanini thĩinĩ wa maumĩrĩra marĩa magũkorwo makĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily kĩongo kĩnene ĩkaria ũhoro wĩgiĩ ruo rũrĩa mũkenya gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩkĩamũkĩra kana gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo erũkĩongongerereka, na ũũ nĩ thutha wa mũbango wa thirikari atĩ makorwo makĩeheria thaĩrĩra kana tax relief harĩ igoti rĩa waki wa nyũmba. Thĩinĩ wa mendekithia marĩa magũkorwo magĩtemanio kũrĩa mbunge mũthenya wa ũmũthĩ, marĩrĩrio wona marĩrĩrio, mũkenya gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩkĩhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa magoti. Ngathĩti ya Standard nĩ yarĩtie ũhoro wĩgiĩ o rĩrĩ mbura ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩkĩnyiha, ĩgakorwo ĩgĩkĩa thĩinĩ wa ituri nyingĩ cia bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu nĩ hĩndĩ hathara ĩrakorwo ĩgĩkĩoneka na njĩra nene mũno, hathara ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtigwo nĩ mbura ĩno na mĩiyũro ĩno ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩkĩrĩkuo thĩinĩ wa icigo nyingĩ mũno cia bũrũri witũ wa Kenya. Twanjie na ngathĩti ya People Daily. Mendekithia ma ũngania wa igoti nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩtemanio thĩinĩ wa mbunge mũthenya wa ũmũthĩ, nĩyo Finance Bill 2024, nĩgetha makorwo makĩarĩrĩrio, na wona makorwo makĩhĩtũkio gũgatuĩka atĩ mũkenya gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩkĩhinyĩrĩrĩka na maithori maingĩ mũno, tondũ gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa gĩtagwo section 30A, section 30A, nĩ gũkorwo gĩkĩeherio, na gũgĩtuĩka atĩ gĩkĩ gĩcunjĩ gĩkorwo gĩkĩendekithia mũkenya akorwo akĩehererio mũrigo wa igoti angĩkorwo nĩ arĩhaga igoti hatarĩ gũtĩrĩria. Mũkenya kũringana na gĩcunjĩ gĩkĩ abatiĩ gũkorwo akĩehererio igoti mũigana wa 15% ya igoti rĩrĩa arĩhaga kũrĩ thirikari, no mbeca ici itigakorwo igĩkĩra ciringi 800,000 o mwaka o mwaka. Na thaĩrĩra ĩno kana kwehererio igoti rĩu gũkorwo ũkĩhũthĩka kana kũrĩkorwo ũkĩhũthĩka hĩndĩ ĩrĩa mũkenya arakorwo akĩgũra nyũmba, nyũmba iria irakorwo igĩakwo nĩ thirikari thĩinĩ wa mũbango ũrĩa maragĩta affordable housing. Na thĩinĩ wa mendekithia o macio rĩ, thirikari nĩ ĩrakorwo ĩkĩendekithia atĩ mũkenya o wothe ũrĩa Ũrĩa ũkoragwo akĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũkorwo akĩyethera kĩng'otore nĩ wĩtagwo digital content creation, nĩ arĩkorwo akĩanjia kũrĩa kana nĩ arĩkoragwo akĩrĩha igoti. Na ũkĩririkane mbeũ njĩthĩ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya haha nĩho makĩrĩ. Na oho ũtumi kana ũtũmi wa mbia kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ o ũndũ ũmwe na kũgũra nginya airtime onaguo rĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩongererwo igoti. Mũgate nĩ wakorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩongererwo igoti angĩkorwo mendekithia maya nĩ magũkorwo makĩarĩrĩrio na mahĩtũkio kũrĩa mbunge. Kibikibi kana nduthi onacio nĩ ũgũkorwo ũkĩongererwo igoti, na ene ngari onao hena igoti makwanjia gũkorwo makĩrĩha wona mendekithia maya magĩtwarwo kũrĩa mbunge marĩrĩrio ona makorwo magĩkĩhĩtũkio. Gũgagĩtuĩka atĩ ũtũmi wa mbia na njĩra ya bengi ona motungata mangĩ ma ũtũmi wa mbia onamo no makorwo makĩongererwo igoti kuma 15% kana gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩambatĩre nginya 20% 20%. Ciũthi cia kamarĩ onacio ititigĩtwo na thutha, tondũ rĩu igoti rĩendekithĩtio gũkorwo rĩkĩongererwo kuma harĩa rĩrũgamĩire 12.5 harĩ igana 12.5% rĩambate o nginya 20% harĩ mbia iria mũndũ arakorwo agĩũtha nacio. Ene ngari nao nĩ makwanjia gũkorwo makĩrĩha igoti rĩtarakoretwo rĩho mbere. Thikĩrĩria, we wĩna ngari, ngari yaku mĩkĩre ithabu ũmenye nĩ ya mbia cigana, ũcoke ũhũre maita na 2.5% na ici mbeca ũrĩkoragwo ũkĩrĩha hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũkĩoera ngari yaku insurance. Koguo kambuni ĩrĩa ĩrakũhe insurance nĩwe ĩrĩkoragwo ĩgĩkũrenga mbia ici 2.5% ya value kana ya mũigana wa mbia iria ũngĩendia ngari yaku, na mbia ici gũgĩtuĩka atĩ itikanyihe 5,000 na ithiĩte mũno rĩ itigakorwo igĩkĩra ciringi 100,000. Reke ngorwo ngĩcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na mangĩ marĩ o thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Na nyambe ngũririkanie atĩ kũrĩa kwa NCBA nĩ makũheaga solutions cia mwanya gũtigĩrĩra atĩ biacara yaku nĩ yakorwo ĩgĩkũra o ũrĩa kwagĩrĩire, maũndũ nĩ makorwo magĩkũra, nĩ makorwo magĩthiĩ wega, na nginya ũhoro wĩgiĩ lipa na M-Pesa no makorwo magĩkũnengereria wega, na ĩno nĩ njĩra secure na ĩkoretwo ĩkĩgitĩrwo wega gũtigĩrĩra atĩ mbia nĩ ciakorwo igĩthiĩ na mbere gũkorwo igĩcenjanio kuma mwena nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Makorwo magĩkũnengereria credit cards na NCBA ĩkorwo ĩkĩruta mbia na ihenya o gĩa biũ, na oho nĩ makorwo makĩneana loans o nginya makorwo magĩkũnengera nginya ciringi mirioni 10.5 angĩkorwo nakorwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩgũra nyũmba ona kana gũkorwo ũgĩkĩaka nyũmba yaku, na makorwo magĩkũnengera na fixed rate ya 9.5%. Na oho rĩ, biacara yaku nĩ ĩrenda ĩgĩkĩongerereka kana ũkorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩongerera stock thĩinĩ wa biacara yaku, nĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra mbia kuma ciringi 300,000 gũthiĩ na igũrũ o nginya ciringi mirioni 6. Na oho magakwĩra atĩrĩrĩ, application kana app ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka ya NCBA ĩkorwo ĩkĩruta wĩra mathaa 24 harĩ o mũthenya o mũthenya, na magakwĩra atĩ ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria wĩkinye thĩinĩ wa wabici o yothe kana thĩinĩ wa rũrenda ncbagroup.com. NCBA, twende mbele pamoja. Ah, kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani nĩũtũria mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. Ah, we ũrauga atĩa? We ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau hau, ũkarĩhwo na M-Pesa. Ah, ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224, ĩkĩra M-Pesa PIN yaku, wĩhotanĩre mbeca hau hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Ĩ hihi wĩ mũhũri wa biacara gũkũ Kenya? Kenya Revenue Authority, KRA, nĩ ĩraririkania ene biacara othe o hamwe na arĩa matarĩ na VAT kũgenerate na kũheana maratathi mao ma invoice kũrĩ KRA kũgerera eTIMS. Oho nĩ wega kũririkana atĩ maya ti magoti merũ. eTIMS nĩ invoicing solution ĩrĩa ĩthondeketwo nĩguo ĩhũthahũthie ũhoro wa record keeping. Oho eTIMS nĩ user friendly na no ũmĩ access kũgerera electronic devices ta USSD, computers, mobile phones, app ona tablets. Cera rũrenda-inĩ rwa www.kra.go.ke nĩguo wĩyandĩkithie na ũmenye makĩria ũhoro wĩgiĩ eTIMS na wambĩrĩrie kũmĩhũthĩra gwĩka invoicing na transactions ciaku ũmũthĩ. Oho mũingĩ nĩ marorio maririkanage gwĩtia receipts iria irĩ electronically generated hĩndĩ ciothe maragũra indo. Vuka kũrĩ eTIMS ũmũthĩ. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru, tujitegemee. Kameme Kayuka Muige Kameme Kayuka Kayuka Muige. Oh yes, na wakamwira cokete thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa mũthenya mbe ngũririkanie twĩna mbia ciaku kwambata nginya ciringi 300,000 na ũrĩa ũreka gũteng'era harĩa halipa na mpesa pay bill number 91 91 55 919155 ũkorwo ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 kwambata nginya 1,000 mbeca iria ũkorwo ũgĩkĩra tũkũhũrĩra maita na 2,000 na kũrĩ na bonus cia ciringi 30,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo teng'era harĩ halipa na mpesa pay bill number 91 91 55 account ĩkĩra rĩtwa Kameme, amount ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginya 1,000, ngũhũrĩra maita mbia ciaku na 2,000. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Na tũgĩcoka ngathĩti-inĩ ya People Daily harĩa ndakorwo ndagũtarĩria ũhoro wĩgiĩ igoti rĩrĩa ene ngari marĩkoragwo makĩanjia kũrĩha kana makorwo makĩanjia kũrĩha okorwo mendekithia maya nĩ makorwo makĩhĩtũka kũrĩa mbunge, nĩ atĩ gĩcunjĩ gĩa 2.5% nĩkĩo we ũrĩkoragwo ũkĩrĩha hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrakorwo ũgĩkĩoera ngari yaku insurance, na mbia icio gwatuĩka atĩ itigakorwo ikĩnyihĩra 5,000 na itigakĩre ciringi 100,000. Na gwatuĩka atĩ value ya ngari yaku ĩrĩkorwo ĩkĩmenyekana kũringana na mũthemba wa ngari, ũkũrũ wa ngari yaku, o ũndũ ũmwe na ũnene wa injini ĩrĩa twĩtaga CC, ngari yaku ĩigana atĩa. Na gwatuĩka atĩ ici mbeca wona ciũnganio nĩ kambuni ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩkũhe insurance, iria ikoragwo ikĩrĩhwo kũrĩ thirikari kahinda-inĩ ga thikũ 5. Wona woya insurance mũthenya wa ũmũthĩ, kambuni ĩyo ya kũhe insurance, tondũ nĩ yakorwo ĩgĩkũrĩhia nginya igoti rĩu rĩa 2.5%, ĩgakorwo ĩkĩneana mbeca icio kũrĩ thirikari thikũ 5 itanahĩtũka kana itanathira. No ciathira rĩ, kambuni ĩyo wona yaga gũkorwo ĩkĩneana mbeca icio rĩ, ĩrĩkorwo ĩkĩheũrwo faini ya 50% ya mbeca icio wetio kana wakorwo ũkĩrengwo cirĩ igoti, na oho kambuni ĩyo yakorwo ĩkĩrĩhio o mbeca oro icio yakorwo ĩgĩkũrĩhia ĩrĩ igoti kana arĩ igoti rĩrĩ rĩerũ rĩa ene ngari rĩa 2.5%. Na wĩtuĩka atĩ ngari iria itarekoragwo ikĩrĩhĩrwo igoti rĩrĩ nĩ ngari mũthemba wa ambulance, ngari cia thirikari nene, ngari cia thirikari cia counties, ngari cia jeshi, ngari cia borithi, ngari cia National Intelligence Service, ona cia andũ arĩa metĩkĩrĩtio gũkorwo matakũrĩha igoti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gwĩtuĩka atĩ arĩa makorwo makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu onao nĩ makorwo makĩanjia kũrĩha igoti nĩgetha mbia iria irakorwo ikĩũnganio thĩinĩ bũrũri witũ wa Kenya kana thirikari ya Kenya ikorwo ikĩongerereka. Gwĩtuĩka atĩ mũkenya o wothe ũrahũthĩra mĩtambo ĩno ũkorwo akĩyethera ũboco wake nĩ arĩkorwo akĩrĩha igoti rĩa 30% rĩa baita ĩrĩa arakorwo akĩamũkĩra kana arakorwo akĩona hĩndĩ ĩrĩa akorwo akĩhũthĩra mĩtambo ĩno, arĩ wendia, arĩ ũhoro wĩgiĩ digital content creation na maũndũ mangĩ ta macio marĩa marakorwo magĩkĩhanĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu. Mũndũ o wothe ũrĩkoragwo aumĩte nja ya bũrũri wa Kenya, atarĩ mũkenya, agoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũkorwo akĩyethera ũboco wake na njĩra ya kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, onake nĩ arĩkoragwo akĩrĩhio igoti rĩrĩ rĩa 30%. No kũngĩtuĩka atĩ he mũndũ wĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ti gũka okĩte gũcera, okĩte kũrutĩra wĩra gũkũ, na akahũthĩra mĩtambo ĩno, ũcio nĩ ehereirio igoti rĩrĩ rĩa 30%. Bengi nacio rĩ, wetuĩka atĩ rĩu nĩ makorwo makĩrĩha kana bengi nĩ igũkorwo ikĩrĩha igoti rĩrĩ, igoti rĩerũ. Gwĩtuĩka atĩ magoti maya merũ nĩ thĩinĩ wa ũheani wa kandi cia debit card na credit cards, ũhũthĩri wa ATM, hĩndĩ ciothe mũndũ ahũthĩra ATM, gwĩtuĩka atĩ bengi nĩ ĩrĩkorwo ĩkĩrĩha igoti rĩerũ. Ũtũmi wa mbia nĩ ũgũkorwo ũkĩongererwo igoti. Ũcenjania wa mbeca onaguo, bũrũri wa Kenya kana mbia cia bũrũri wa Kenya na mbeca cia bũrũri wa mabũrũri marĩa mangĩ, thĩinĩ wa ũcenjania ũyũ wa mbeca onaguo nĩ ũgũkorwo ũkĩongererwo igoti. Ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra ceki, hau nĩ hagũkorwo akĩongererwo igoti. Ũheani wa ngombo, ũndũ ũmwe na gũkanjwo gwa ceki, postal orders, letters of credit, kũheana guarantees, ũheani wa bodi, ũgũri wa bodi, treasury bills, ũgũri o ũndũ ũmwe na wendia wa shares, ũgũri o ũndũ ũmwe na wendia wa stocks, na macio mangĩ mothe na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ magũkorwo makĩongererwo igoti. Wona ndereti ĩno ĩgũtemanio mbunge mũthenya wa ũmũthĩ, yarĩrĩrio na ĩhĩtũkio, macio mothe nĩ magũkorwo makĩambĩrĩria gũkorwo magĩkĩrenge kana magũkorwo magĩkĩongererwo igoti. Arutwo a universities na colleges nĩ makoretwo makĩonania kwaga kũiganĩra kwao thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩendekithia atĩ rĩu mbia iria makorwo makĩheo ciĩtagwo HELB, ngombo kuma kũrĩa kwa Higher Education Loans Board, ĩkorwo ĩkĩnyihanyihio na mũigana wa ciringi 3.7 birioni. Kũragĩtuĩka atĩ na hau mbere mbia iria irakorwo ikĩheanwo na njĩra ĩno nĩ ciringi 37 birioni, no rĩu nĩ gũkorwo ikĩnyihanyihio wona mendekithia maya mahĩtũkio nginya ciringi 33 birioni. Kũragĩtuĩka atĩ o mũrutwo arĩkorwo akĩamũkĩra Aramũkĩra gatagatĩ ga ciringi 37,000, ciĩ nini mũno, ciaingĩha mũno agakorwo akĩamũkĩra ciringi 47,000 o mũrutwo o mũrutwo. Na hau mbere o mũrutwo anakorwo akĩamũkĩra ciringi 60,000. Atongoria a ciama itiganĩte, ciama cia arutwo aya nĩ makoretwo makĩnegena na makauga atĩ ndeto ĩno ndĩkoretwo ĩbataire ona hanini, tondũ nĩ gũkorwo ĩkĩnyihanyihia arutwo arĩa marakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thukuru citũ cia university. Na matongoretio nĩ president wa kũrĩa Kenya Methodist University etagwo Naomi Chebet, maugĩte atĩ arutwo nĩ makoretwo makĩongongerereka, kana makoretwo makĩongongerereka arĩa makoragwo mehocetie gũkorwo makĩhũthĩra mbia ici kuma mwaka-inĩ wa 2017, nĩ makoretwo makĩongongerereka na makĩria ma arutwo 20,000. Na agakiuga atĩ he bata ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo wega, handũ ha mbia ici gũkorwo ikĩninaninwo rĩ, reke ikorwo ikĩongongererwo. Gwĩtuĩka atĩ arutwo aya arĩa matakoragwo mena ũhoti na matangĩona handũ ha kũruta mbeca nĩ maronekana magũkorwo magĩikio nja thĩinĩ wa mathomo ma university. Oho atongoria aya a ciama itiganĩte kuma thukuru itiganĩte cia university ta mũndũ gwĩtwo Evans Mashanga wa kuma kũrĩa Chuka University nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩikara thĩ na maikare thĩ na maikare thĩ na makorwo makĩaranĩria na maiguane na KMPDU nĩgetha makorwo magĩtigĩrĩra atĩ interns nĩ makorwo makĩrorwo wega, tondũ thirikari nĩ ĩrakoretwo ĩkĩrega gũkorwo ĩkĩmarĩha mbia ciao cia o mweri o mweri. Na arutwo aya kana atongoria aya a arutwo makauga atĩ aya interns matikoragwo marĩ arutwo. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ nĩ makoragwo marĩkĩtie mathomo mao na magakorwo magĩgĩthiĩ gũkorwo magĩkĩambĩrĩria wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ. Wakamwira tũrete maũndũ mangĩ, nyambe ngũririkanie tũrĩ na mbia ciaku, ũrĩrekana gũteng'era harĩ Lipa na M-Pesa paybill number 919155 919155, account nĩ rĩtwa Kameme, amount ũrekĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginya 1,000. Ngũkũhũrĩra maita mbia ciaku na 2,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tũgũkorwo tũgĩka draw itũ ya mbere. Na tũgĩthiĩ na mbere na marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, CS Linturi mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũmenya kana nĩ arahagũrwo kana hihi nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩkĩnyitĩrĩra gĩturwa kĩu gĩake. Na gũgĩtuĩka atĩ itua rĩrĩa rĩgũkorwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ, kana riboti ĩgũkorwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ, na ũririkane riboti ĩno ĩgũkorwo kana ĩkoretwo ĩgĩkĩandĩkwo nĩ members a kamĩtĩ ĩrĩa yathugundirwo thikũ 10 hĩtũku. Na andũ aya kana members aya nĩ 11, na gũgĩtuĩka atĩ members arĩa makoragwo mwena wa UDA nĩ marenda gũkorwo makĩhonokia mũndũ ũgwĩtwo Linturi, nao arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ kana matarĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA magakorwo nao marenda akorwo akĩhagũrwo. Gũgĩtuĩka atĩ arĩa marĩ mwena wa UDA marakiuga atĩ ndereti ya kũmũhagũra yakorirwo kiumana na ndeto atĩ ena ndũgũ kana anakorwo na ndũgũ ya kĩwendo na MP wa kũrĩa mwena wa Aldai wĩtagwo Miriana Kitani. Gũgĩtuĩka atĩ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa watũmire akorwo agĩkĩenda gũkorwo agĩkĩhagũrwo. No aya angĩ nao magakiuga atĩrĩrĩ, hena ũira mũiganu atĩ a Kenya arĩa makorwo makĩhũthĩra bataraitha kana thumu ũrĩa wakorirwo ũkĩheanwo kuma thĩinĩ wa makũmbĩ ma thirikari nĩ makorirwo makĩhenio, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũndũ gwĩtwo Linturi nĩ abatara gũkorwo agĩkĩhagũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na kamĩtĩ ĩno ya andũ 11 ĩtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo MP wa kũrĩa mwena wa Marsabit, nĩwe women rep wa kũrĩa mwena wa Marsabit, nowe mũhũri wa mũcarica etagwo Naomi Wako, ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrekereria riboti yayo mũthenya wa ũmũthĩ. Na gwĩtuĩka atĩ angĩkorwo riboti ĩno ĩkwendekithia Linturi akorwo agĩthiĩ na mbere na wĩra wake, atĩ nĩ ekuoneka ndarĩ na mahĩtia, hatirĩ ũndũ ũngĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. No angĩkorwo riboti ĩno ĩkuonania atĩ mũndũ gwĩtwo Linturi ena mahĩtia, Linturi egũbatara gũkorwo agĩkinya mbere ya mbunge akorwo akĩyarĩrĩria nĩgetha gũkĩmenyeke kana hihi nĩ egũkorwo agĩkĩnyitĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kana nĩ egũkorwo agĩkĩhagũrwo. Ũrĩa wakoretwo agĩtwara ndereti ĩno kũrĩa mbunge nĩgetha mũndũ gwĩtwo Linturi akorwo akĩhagũrwo, nĩ mũjumbe wa kũrĩa mwena wa Bumula, augĩte atĩ angĩkorwo kamĩtĩ ĩno ĩkũrekereria maumĩrĩra kana ĩgũkorwo ĩkĩendekithia mũndũ gwĩtwo Linturi akorwo agĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa gĩake, nĩ egũkorwo agĩka ũrĩa wothe angĩhota gũkorwo akĩregana na itua rĩu rĩa kamĩtĩ ĩno. Tũgũkĩra ngathĩti ya Standard. O rĩrĩ mbura ya munĩko ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩnyiha thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ hĩndĩ hathara ĩrakorwo ĩkĩoneka, na hathara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩoneka na njĩra nene mũno, tondũ barabara makĩria ma 58 nĩ ikoretwo igĩthũkangio, ĩka makĩria ma 41,000 cia mĩmera ĩtiganĩte igakorwo igĩthũkangio, mũcere kũrĩa mwena wa Mwea makĩria ma ĩka 2,000 nĩ irakorirwo igĩthũkangio, mahiũ namo marĩa makoretwo magĩkua nĩ makĩria ma mahiũ 9,456, biacara makĩria ma 881 nĩ ikoretwo igĩthũkangio, nacio bamĩrĩ iria itigetwo itarĩ na ũikaro na makĩria ma bamĩrĩ 36,000. Andũ nao makĩria ma magana ma 200,000, andũ makĩria ma 212,000. Nĩ makoretwo magĩtigwo matarĩ kana makoretwo makĩhutio na njĩra nene mũno nĩ mĩiyũro ĩno, na ihumo cia maĩ ikĩrĩte 1400 igakorwo igĩthũkangio. Thibitarĩ makĩria ma 37 nĩ ithũkangĩtio, na harĩ arĩa marakorirwo makĩhutio na njĩra nene mũno nĩ mĩiyũro ĩno, gũgĩtuĩka atĩ andũ makĩria ma 220 nĩ makoretwo magĩkua, arĩa matigĩtwo na nguraro nĩ makĩria ma 164, na arĩa makoretwo matamenyekete kũrĩa marĩ kana matarĩ maroneka nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makĩria ma andũ 70. Thukuru 1967 gwĩtuĩka atĩ nĩyakorirwo ikĩhutio na njĩra nene mũno nĩ mĩiyũro ĩno, na thirikari yakorwo ĩkĩruta makĩria ma ciringi birioni 10.6 cia gũthaitĩra arĩa marakorirwo makĩhutio nĩ mĩiyũro ĩno. Gũkũ mwena wa Nairobi, mwena wa Mathare, gwĩtuĩka atĩ bamĩrĩ iria irakorirwo ikĩhutio nĩ mĩiyũro ĩno nĩ makorwo makĩamũkĩra o bamĩrĩ ciringi 10,000 nĩgetha makorwo magĩthaitĩrwo kana makorwo magĩkĩambĩrĩria mũtũrĩre wao o wega. Na thirikari nayo nĩ ĩrakoretwo ĩhingũrĩte makĩria ma kambĩ 138 kũrĩa Akenya aingĩ makoretwo magĩthiĩte magakĩũrĩra kũu. Na ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa mwena wa Western kũrarĩ na mĩanangĩko mĩnene mũno kumana na mbura ĩno, gwĩtuĩka atĩ mathukuru, mathibitarĩ na thoko nĩ irakoretwo igĩgĩthũkanga. Tarĩu kũrĩa mwena wa Kakamega, Ayub Savula, ũyũ nĩwe deputy governor wa kũrĩa mwena wa Kakamega, augĩte atĩ makĩria ma mĩciĩ 1000 ĩrakorirwo ĩgĩthũkangio, ĩramerio o gĩa biũ. Mĩgũnda, mathukuru, nyũmba cia biacara, ũndũ ũmwe na ndaraca na mathibitarĩ irakorirwo ikĩmerio merũ nĩ mĩiyũro ĩno, na gwĩtuĩka atĩ andũ matirĩ nginya na ũikaro. Gwĩtuĩka atĩ matuĩka namo kũrĩa mwena wa Nandi, hũgũrũrũ-inĩ cia Nandi kana Nandi Escarpment irakorirwo igĩthũkangia mathukuru ta Zion Academy, Misimo Primary, Maungu Primary, na gwĩtuĩka atĩ ici nĩ irakorirwo igĩthũkangio o gĩa biũ. Kũrĩa mwena wa Busia nakuo kaunti ya Busia gwĩtuĩka atĩ thukuru 14 irakorirwo igĩthũkangio nĩ mbura na mĩiyũro ĩno. Nĩ kũndũ kũingĩ mũno kũrakoretwo kwĩna mĩiyũro na gũkorwo gũgĩthũkangĩtio thukuru nyingĩ mũno kũrĩa mwena wa Western igathũkangio. Gwĩtuĩka atĩ kwĩna nginya thukuru imwe irakorirwo ikĩhumbĩrwo o gĩa biũ nĩ mĩiyũro ĩno kana nĩ maĩ maya. Gwĩtuĩka atĩ arutwo aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ matiramenya kana nĩ magũkorwo magĩcoka thukuru, tondũ thukuru iria marakorwo magĩcoka mũthenya wa ũmũthĩ kana merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩcoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩcio irahũthĩka kũrĩa arĩa makoretwo magĩkĩhutio nĩ kana marakoretwo magĩthũkangĩrio mĩciĩ yao kũrĩa makoretwo magĩkĩhithĩte. Thukuru ta Bukoma, Madua, Bulwani, Budala, Musoma, kũrĩa mwena wa Budalangi gwĩtuĩka atĩ icio irakorirwo ikĩhumbĩrwo o gĩa biũ nĩ mĩiyũro ĩno. Gwĩtuĩka atĩ kwĩna mĩthũkangio kana kwĩna wanangĩku mũnene mũno na njĩra nene mũno, na arutwo kũu matirakĩmenyeka kana nĩmakorwo magĩcoka thukuru mũthenya wa ũmũthĩ. Macio no mamwe tu marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ.